Ciuria ciothe ingĩũrio nĩ arĩa othe mathũire oya Ngai ũcokie kĩmwe gwa kĩmwe macokia rĩ wendo aya nĩ magũtaũkwo tondũ icokia rĩa kĩũria gĩothe nĩwe wĩnakĩo ndũrĩ wacengwo nĩ kĩũrio karemwo nĩ gũcokia itugĩ cia mĩthingi ya thĩ nĩwe wĩnakĩo ndũrĩ wenyita rũthĩ origĩtwo nĩ ũrĩa gwĩka ndagũthaitha Jehova igaconoke nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Sky Cable mathaa-inĩ ma ũmũthĩ nĩnjũĩ wĩ mĩtambo-inĩ sana nĩ tondũ nĩtwagĩũka na nĩ ithuĩ tũgĩũkaga nĩgetha tũkĩhonie ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri ũragĩtwo Stephen hau kabere tuma na Bishop ũgwĩtagwo Cyrus na nĩakwĩra nĩ kaba kwĩhoka Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe wa maana mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ndĩrenda ũikare kũrĩa Sky Cable TV Kenya thĩinĩ wa FB ũcuĩke wa gũtwandĩkĩra message ciaku ũcoke ũtũshare andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka thiĩ kũu ũtuĩke wa gũshare mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha ũtũrehere andũ aingĩ o ũrĩa kwahoteka nĩnjũĩ na mũrata na nĩũĩ nĩorĩtwo nĩ hinya nĩnjũĩ na mũndũ na nĩũĩ nĩorĩtwo nĩ hinya ona andũ anyu arĩa makĩũrĩtwo nĩ hinya marehe Sky Cable TV Kenya kũu nĩkuo mũciĩ wa ndungata cia Ngai ciothe igĩkoragwo ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa YouTube warĩkia gũkinya kũrĩa YouTube kũrĩa ngwĩraga nĩ gũ-subscribe eni warĩkia gũ-subscribe no ũtwĩre nĩ kidole ũhoro ũcio nĩwetĩkania naguo na ũmũthĩ nĩrĩo tũcemanagia na mũtungatĩri wa gũtukuya ngamba na akĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ngũmbu nĩ ũrakĩmuona ũrĩa aikarĩte sete nĩgetha akĩaranĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda ũikare mĩtambo-inĩ niĩ ngetwo Rose Praiser na Ngai wangu akũrathime. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Karibu tena mchungaji. Asanti. Nĩnjũĩ nĩwĩharĩrĩirio wega. Muno. Na ciũrio irio kũrio nĩ ndungata ici. No gũcokia. Ewe ndwĩtigagĩra gũcokia. Aca. Ndenda ũgeithia andũ aya. Nĩguo. No mere kĩrĩa wamarehera. Okay, mwĩroreri njĩtagwo Pastor Stephen Mwangi. Nĩndoka rĩngĩ nĩguo tũtukuye ngamba na tũhonie ngoro. Nĩguo. Na ngwĩre nĩndakũgeithia. Na nĩtũkwendete. Tiga nĩwe tũtingĩũka gũkũ. Nĩguo. Rĩu tuoka nĩguo tũhonie harĩa twatigirie. Nĩguo. Nĩnjũĩ no ũrahona. Na we ũtahonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũmũthĩ nĩũkũhona. Nĩguo. Tondũ Ngai ekuo. Na nĩndakwĩrire Jesũ aitirwo thakame maita 7 nĩguo tũhonage. Nĩguo. Ĩmwe kiuma mũtwe nĩguo tũgĩe kĩndũ gĩtagwo sanity might. Nĩguo. Ĩngĩ ĩkĩmatĩra mwĩrĩ ahũrwo iboko 40 weherie kĩmwe nĩguo tũhonage mĩrimũ yothe. Nĩguo. Ta kĩmake nĩ kũrĩa umire nginya na gũkũ mbaru-inĩ nĩguo tũhonage ona kũu nda na tũhonage nginya harĩa akũrĩirie ngoro. Ndagĩũka tũhonie ngoro. Thank you. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twaririe andũ arĩa maguraragio Rose. Na twaririe arĩa maguraragio. Rĩu mũthĩ ndirenda twarĩrie arĩa maguraragio. Tũrenda twarĩrie arĩa maguraranagia. Arĩa matihagia kũgurario nĩkũgurarania. Arĩa matihagia rĩ nĩo tũrarĩria ũmũthĩ. Nĩguo. Na kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩa andũ manatihia ngoro cia andũ. Nĩguo. Na mageka ũru. Na nĩo ndĩrenda tũrore ũmũthĩ. Nĩguo. Na kũrĩ andũ ndĩrenda kwarĩria ũmũthĩ. Wa mbere nĩ ũrĩa wekire ũru na nĩ atũrage guilty. Nĩguo. Mũndũ tũrage ũragia tiga ndekire. Tiga nĩ niĩ. Nĩguo. Ũguo ndumbũraga. Ndũrĩ wahera. Nĩguo. Ndũrĩ weka ũndũ no ũtũraga wona kaũndũ kamaka. Mũini ũmwe wa tũinire wĩtagwo Mũigai yaugire atĩrĩrĩ. Hitho nĩ ya mũndũ ũmwe wa kerĩ no akoimbũra agakumbũrwo nĩ ũndũ nĩ koimbũrwo nĩ kĩndũ kana yumbũrwo nĩ ũndũ. Nĩguo. Augaga atĩrĩrĩ rwĩmbo-inĩ rũu atĩ he mũndũ wacerwo agacaragia kũraga mũrũ wa ithe na ndarĩ nĩagĩte handũ ha kũmũragĩra no mũthenya ũmwe nĩabaurire akĩmũraga na harĩa amũragagĩra harĩ na ndutura 3. Rĩu hĩndĩ ĩmwe thutha wa andũ gũtuĩrio no wamũragire na gũtimenyeke hĩndĩ ĩmwe makĩnyua njohi na arata ake akĩona ndutura cigana akiuga iria nĩ ta iria ciarĩ ho ngĩũraga mũrũ wa baba. Ũguo nĩwona hitho ĩrĩa atũire nayo nĩyoimbũka. Rĩu mũndũ ũyũ atũrage guilty no ndutura nĩ ciamũmbũrania. Rĩu ndoka kwarĩria mũndũ ũtũrage guilty ndĩmwĩre nĩ ndĩrenda ũhone ngoro tondũ twĩna andũ tacio kanitha-inĩ twĩna andũ tacio kũrĩa tũikaraga twĩna andũ tacio twaciaranĩirwo nao mekire ũndũ na matirĩ moimbũra. Ũmũthĩ ndĩrenda ũtukuye ngamba tondũ twaugire rĩu gũtukuya ngamba nĩ gũcimba wega tũtukuye biũ nginya tũhone. Namo mandĩko marauga atĩrĩrĩ twambi na mũndũ ũgĩtwo Kaini nĩ aregire gũtukuya ngamba no nĩ ehirie nĩ kĩambĩrĩria 4
twanjie muraini wa kenda roiga atiriri nake Jehova akiuria Kaini atiriri muru wa nyukwa Habili eha nake Kaini akimucokeria akiuga atiriri ndioi kaya kire ni mumenyereri wa muru wa maitu ikomie koiga atiriri nake akimuria atiriri ni atia wikite au nio kigo kiri ni atia wikite umuthe ndira turia mundu ni atia wikite wi muire tu no korwo ni wohirenda no kiona ndiagiriirio kiruta kiuria ni atia wikite tondu utulaga guilty yani ndarutire nda wi mwanake no arutire 5,000 mundu akaruta nda uguo no wa facilitate undu uhanike ni we muruti wa mbeca ni atia wikite ni watumire kihigo kia mundu githire ni atia wikite ni watumire mundu avutwo wira ni atia wikite rukiuria giki nikio Ngai aroria Kaini ni mamuru wa nyukwa ndariho no aroria Kaini atiriri ni atia wikite ru na ndoka kuria mundu turage guilt undu uyi ni wekire ni atia wikite ni wathirie guthukithia muthurigu aturie agegete muini wainete akiuria andu akiuga ati akiuria ithe mami witu nikiwekire baba kigaruruka agituika kigege muthuri aroria ithe mami wao nikinyate wekire baba na mwiraga twamuire ukimutwara Mombatha kamuonie Fort Jesus agiuka aroke mundu mugegu uyu we ni wendiroria ni atia wikite kana ni atia wekire riu uguo wekire turaga wi guilt ri mbere ni ihinda ria gutukuya ngamba Kaini ri akorwo ni Ngai amuria muru wa nyukweku era Ngai ndiui kana ndi muroraga Ngai acoka amuria atiriri ni atia wikite awi komie githira akamuria atiriri mugambo wa thakame ya muru wa nyukwa ni urangaira umite thi Ngai ndaraigua mugambo wa Habili araigua mugambo wa thakame uguo ni aramenya Ngai ni aramenya ni Kaini niwe uragire Habili no Ngai ndaratua cira aramuria ni atia wikite ndirenda gukurahe haha no korwo ni wahonokire no hari undu wokire utari woimbura hari undu wekire tene utari woimbura undu ucio no ugucaragia ngoro twina andu maturaga ngoro-ini mariraga ewika tondu aturaga ethikira nyumba akaririkana riu nie ndi umuhanaku na nie ndekire umuthi ndirenda tukuye ngamba ndirenda uhone ngoro na undu wa kumbura na ndirakurire kumbura ni ngoro itikagia na kukanua gakoimbura ngoro etangitikia na kukanua koimbure to nginya kere mundu no ni turi kindu gitagwo identification repentance undu wa gutambura kuga ni njikite yo au ni ndenda toke ruci tondu na andu aingi muno ukoraga mundu ndaragia no mundu ni amenyaga ni nie he muthuri umwe njui ndigwikwira no ruci no ni arugire nda ya mundu ahira mundu ihu akiriruga ria ciarirwo kahi mutumia uria hikire thutha ucio ndagire kahi Ngai etoiretu tutheri na ni akwiyumbura ndakiumbura nginya muthi ndariiga no ithina ria ruci ndakiyuga no mundu ucio aturaga guilty ta imagine acamania na kahi karia ciarite na ririkana gwake ndari kahi arigito matu nowe ugu mundu aturage guilt ni tondu wondu ekire no korwo ni imburire tene ugi atiriri manie wona itekugia tuhi he kana ndarugire gakahi ndakanire ngiuga tigakwa nake Ngai akinjehereria kiu ndarega tondu kiria giothe uregaga mani gigukoraga mundu umwe wathurite cionje na ithua na guku nja ati imwe ciokire gwake akimuria nikimagira akimaingata ciana iria agire cionje icio tondu kiu urega kiu ingataga nikio nigigukoraga riu nake uyu araigire kahi agigeiritu uguo kiuria ni atiriri ni atia wikite what have you done niguo Ngai uria Kaini na andu aria othe tuturite nao angi me guilty mundu uwi tondu ng'ania atura thinikaga uguo ni nie kiambiriria gia thina ucio wa ng'ania no ndari imbura to nginya ukore ucio tondu ngi no agukore na banga no ni uri mutungatiri tondu nguo cia tana cia tungatiri ruci na ni ndakurire hindi wengiri Musa ni Haruni ni matumagirwo gakuo ka thiini getagwo linen nguo ici wonaga cigekirwo ni athinjiri na ikoragwo na karina na thiini no ni gaki ni gagucunga thithino ati ona ngitinda na nguo yo muthenya mugima ndingithithina ya ndungiona thithino na iguru naguo ngoro-ini ni kuria atungatiri mahana uguo no tuciondo nawe na ndikere mundu tondu ni turi karinen gakuhiga maundu macio nako uguo caria mundu utukuye ngamba tondu kwaga gutukuya ngamba guguturagia na rugo guguturagia na thina riu umuthi ndiroria ni atia wikite Habili ni kuraga uragire Kaini Kaini ni kuraga uragire Habili na tamakando iborire
nderire Ngai tondu ngirora haha kianda atiriri nderire Ngai uria kite Ngai aramwira atiriri muraini wa 11 na riu we ni wagwatwo ni kirumi kiumanite na tiri ucio wathamirie kanua waniririe thakame ya muru wa nyukwa guoko-ini gwaku Ngai athi na mbere na kumuruma because uria kire ndanoimbura tondu korwo ni atikira kuga atiriri aca Mwathani ni njuragire Habili no korwo Ngai ni angimwirira atiriri tondu wa gwitikira ku gwaku ri no warekerwo ndari handu imbura ndari handu etikira riu kirerwo atiriri riu ni wagotwo na kirumi kiumanite na tiri atareke kuthomera 12 etikie hena thina 12 riuga warima mugunda thi ndigacoka gukuonera kiria kiumaga hinya-ini waguo ningi ugutuika muri wa kururaga guku thi mundu urite ruci na ni arorura Tatuona iro fina mundu ni orite na ni arorora ungimucaria ku wathie Kariombangi ukiarwe tauni wathie tauni Jogoo Road athi Jogoo Road onekire na kuria Ngong Road ni mundu urite na ni arorura ni kagongo ni urite na ni arorura so mundu uyu ri arumwo na he ukirumi gia gutuika muri wa kururaga niki tondu hari undu ekite ni turi na andu acio morite na ni marorura miturire-ini tondu ngoro ni ndwaru he undu ekire toimburaga na mundu ucio na gahingo ciothe taronwo ikaraga akihugaga uguo na ungi he angi maiguaga ati araigua migambo ya twana tondu aturikitie kioro hamwe migambo yo kirero kia mwana ucio ni uriguaga angi maturaga na thauti icio nikio iguaga andu magikwira atiriri nie ndiraigua he migambo njiguaga na andu acio maturaga mahaukaga angi ni muthuri moragire ungioragire muthuri oragithirie muthuri wake kana akimuraga riu aturaga na migambo yo igua ndiraigua ithu hang'ania taranjita andu makona tari muguruki no hari undu eki angi ni gupretend ma pretendaga me kanitha no ni uyu uri eki acio ni ndira tuhonie ngoro muthi niguo tuku ya ngamba ugama ya ngoro yaku ni atia wekire tokoro kihiko kia ng'ania niwe wathukirie riu umbura riu kora mutungatiri umwira ona wa tondu wanyona ni ndithina he undu ndekire uturaga uhingicaga he muturire ndirenda unyume ujeherere tokoro niwe wathukirie kihiko kia muthuri wene riu nawe ugutura ugaga atiriri nie ndahairwo ndiraga iritu atiriri kirikaniro kiugete kiria mundu handaga niki agagetha tondu kiambiriri nyanya yugite atiri haria muraini wa 22 Ngai arikia gwaka kuria mbura na mbura yake ari na mundu gwetwo ni hu aruta igongona ri Ngai augire kuma hindi ria thothe thi gutura gutikaga hindi ya kuhanda na hindi ya kugetha uguo ruci ni mutuhandaga na mana ni tugethaga uguo oya muthuri wene wikairitu matiragetwa sponsor manawe eterera ririo gabatara kuhika ukahika na waku no akoyagwo niguo tondu kiria wahandire no nginya wike atia uguo riria nawe no ukaririo so giki giratumorire ri handu moka kanitha-ini guturatire heno boro-ini totanero kero muthuri wakwa ni orite agathie tauni na ndiraigua ati ari na mutumia ungi akira mutungatiri ungindeithia ati amuru na mwari wa ithe witu tondu ende ciana itikari aki itikari thina no amba wiuria atiriri niguo oiwo ri tokora ni wete wene wi muiritu ito no kore kuri hore kathia riu twaoithirie hunjia mahoya matariho tutinamba kwirira twamba guka kuga tuhoerwo tondu ni tuona thina no korwo ni kurihio rarihio ria wekite riu kiuria kia umuthi ni atia wikite we mwiroreri ni atia wikite ni atia wekire tokorwo wandikitwo kundu ugifutithia mundu nigetha uheo madaraka nawe no ukafutithio ni ungi na wafutithio tiga kuthii kumuhunjia kumwira pastor ndirenda uhoere ni ndirafutirwo wira haria ndirandikitwo na no korwo nawe ugikinya hu ni mundu urafutithirie uguo ni atia wikite itwanjie maundu logic tutige gutira tukihoithia hunjia ukorage muhunjia turaga kirima aracoka kingi akona ta Ngai atamuiguaga na angi ni kurihio mararihio maundu maria mekire niguo riu umuthi kiuria no kimwe ni atia wikite tutige tukuie ngamba hamwe we umbura ni atia wikite tiga gutura kanitha-ini ugaga ndikaga maundu maria mega nigetha nyone ta nguriganirwo ni mariku ndungiriganirwo undu wekire ni wekikire na tondu wahandire ri utanakinya kugetha ri maumbura tareke tuthie he Daudi Thaburi 32 niguo nigetha mundu uyu atukuie ngamba wega kiuria ni ati mwiroreri ni atia wikite we wi hau ni atia wikite niguo we warutire nda tiga gukira na kuu kuri andu macokete hiko-ini ruci mena mathina maingi muno tondu ahika na ndaragia mwana no ni oye ni arutire ndaciga nona riu tuguturia hunjie mahoya-ini na tutiroiga ma umbura uga umuthi ni atia wikite
tondu no korwo ungiumbura Ngai no agietha nawe. Daudi aroiga ciugo ici, mundu gukena ri ni uria woheirwo wihia wake, kuhitia gwake gugakihumbirwo. Daudi aranjia kuga na mundu mukenu ni uria woheirwo na kuhitia gwake gukahumbe. Uguo mundu uyu ni mwihia tondu angimenya atia mundu gukena ni uria woheirwo no nginya akorwo ni muohere. Thitiguo igire kuiga atiriri gukena ri ni uria Jehova atangitua mwaganu o uria utakiri na uhinga ngoro. Uguo uyu toimburaga ri ndakiri na uhinga ngoro. No raiga mundu gukena ri ni uria Jehova atangitua mwaganu. Uguo Jehova ni atutuaga aganu ni tondu wa uhinga wa ngoro kwaga kumbura uria twekire. Twi hamwe ithe twikoiga atiriri hindi ria ndaikarite o ndumitie mahindi makwa mendire kuhinyara ngagitinda ngirarama o nginya gugagituka ni gukorwo guoko gwaku ni kwandituhagira muthenya ona utuku ururu wakwa ugakigaruruka ugatuika o ta unyotu wa hingo ya themitho ngigitua kumenyithia kuhitia gwakwa waganu wakwa ngigitiga kuuhumbira. Daudi ni agwa ni gutua tuire matua ndigukira ringi ni ngwira Ngai uria njiki. Daudi eraga Ngai mahitia maria akite ni ndoire mutumia wa Uria na to uguo tu ni ndoragithirie murume. Daudi arumbura mahitia mariku nikio ruga mundu gukena ni uria wohirwo wihia wake. Na haha ni ndirera mundu uria wewikite umbura no agikinya guthi kwi mutungatiri no thi kwi Ngai umwire ni ndoka kugumbura wihia wakwa na gukuhitia gwakwa ndigukuhitha ndugu kwanika mbere yaku Ngai tondu we ni wenjihitie nigatha ukinjohere. Ngiuga atiriri mehia makwa ni kumbura ngumumburira Jehova o we unjohagira waganu wa ihitia riakwa. Riu ni kumbura mundu gutumaga mundu arekerwo no mundu he muini winite hindi mwe nyimbo iria toinaga tene ni gumbura riu ucio akimburaga mawega no riu tiga kumbura mawega umbura uria wikite ni ndathiire kwaga gwikona nona nigetha nganio ne uru ni tumbure iriu tutige gutura twihithanitie Ngai uyu nigetha tumutungatire ri tamakarenda ngoro theru na no werire mundu gwitwo Samueli ati ni ndiroraga ithithi ndoraga ngoro nikio tukite kuhonia ngoro andu aya mundu ururie ngoro yake hero boro ina gotene rugaga ati ururie ngoro yakwa mwathani wone kana hari undu ungituma turanwo nawe riu ni tururie ngoro riu ururia aje kwiuria ni atia ndekire ni atia njikite kuria iri tuna makanitha-ini mekire iundu aukite kanitha-ini arera Ngai pastor hoera Ngai ahe muthuri no amwire tugire ni ndike wanja ngurega John ndege Kamau nona arega yothe no ru ni akinya hinda ya kwenda kuhoerwa ahike no hari undu ekire handu ha mamwire mamugeithie makamwira wi muthaka no nyende akamwira ta wirore na undore nikieka ithe tuwe weka mahetia tondu mundu egukite na genuine no kamwira ta wirore na undore na uniangalie no ata turatwara turi rigie mwe ni ugakinya handu umacarie tondu akurire ruci muiretu ugaga ndirenda tall dark and handsome aika ikara keheria tall agatigwo na dark and handsome aika ikara keheria nginya dark agatigwo na handsome rire rigi akauga ori uka tondu niwe wekirio guo riu kiuria netere uka gutura tukuhoere muthuri ni atia wikite waregire igana itwanjie hau tondu hari uria wekirio ugigakinya haha na andu aringi tu na ukanitha wounded kana andu aria matari mahona ngoro mena tundu mekire ungene indo cia muthuri ahatire kwanja thiku ici kuruhite muno ruci muthuri agamio tari kuo yuka hoini atugwo ni murango ahikora murango nduri kuburi arahingura uguo kaigua kieko no tukuo haria kona ina karatathi wajaro nĩirĩte ati muiretu atungatire akimuigira saruni ria mwico mwirire ati akorire tuku haria akimwira ni anogeta ni kuhuragira mundu nguo na kumuheaga irio akimwira ati athire kayore kwikaragia ti muiretu ni gwerire wajaro ni athite kayore kwikatia thiku ici ni guthukite muno no kuwa indo cia mundu rume niguo umenya wakuwa thithino yake tamaka indo icio ni igagukora nikio twina andu marahingirwo manyumba niguo ukamuria irahingirwo niki ni ndiraremirwo ni kuriha indo icio ciothe ciahingirwo nyumba iyo ungitwiria mani cia mundu rume akuire kiuria kia umuthi ni atia wikite niki giki kiragubuata niki giki kiratuma ugiwo ni maundu maingi ni atia wikite niguo kiuria kia umuthi Kaini akorwo ni Ngai amuria ni atia wikite ndanoimbura no kurumwo Daudi amenya ni hari undu ekitera mwathani ndigukira no ni ngumburira kuhitia gwakwa umuthi ndoka kuria mundu ni atia wikite tokorwo wandikirwo ni mundu ukimuia ukaiga wira waku
kimufora andikana ndu igeta waku andikana eterera ucio kwandika agatuika muraika mana ukaiywo tondu ri woimbura uria wekire na gutire mundu ugakuria ndutite ici twi hamwe uria wekire eterera mana ukuriha no utanagikinya kuriha tondu mutheni twagioka gukwariria ri wenda hone ngoro mburani atia wikite nima we waregire ciana na riu nirenda cigutambure ciana neha mbura uria wekire tini ndimarerete itikira he maundu magwitikira he muthuri ugaga atiriri ati nie ndi Nairobi nindateithagia family yakwa na ndamateithagia no heyo ritaya gacoka gicagi ciana iria ciarerirwo ni mutumia uria wikari riu onaga cigiteithia nyina no itimuteithagia agatura ugaga nie no ndimutigire kirumi mutindeithagia mutindoraga ni atia wikite muthe makirero mareragwo ni nyina na ngumbato nyina gatu tumacania kendia karia gake agathomithia ciana ciake we nawe ciaku arega nyama Nairobi riu na umathi wakora waremwo ni kwikira undu ri ukogo matirakurora ni atia wikite ndwamarerire nike mararora uria wa mareri kiuria ni akio muthi ni atia wikite tutige gutinde turituhite ngoro tukiuga ng'ania ndandoraga ng'ania ndanjikaga ng'ania ni andeire we ni atia wekire niguo teo tondu hari undu wekire nigetha twanjia haha ri tutige gukuithia andu Ngai maurito maingi ri turanie kiuria kia umuthi ni atia wikite uguo wikite tikira kumbura Daudi ni aroimbura ndera ngunie mundu ungi utoimburire ruci nigetha unjire horo wa comment no utanathomera reke thie mundu ungi wekire undu mundu gwitwo Judas yekatiriri Judas yakunyanira mwathani acoka akunyanira mwathani kwarituha ketuthome mathaa 27 kuma 1 ati na rucini o wothe rathĩnjĩri Ngai arenene na athuri a kĩrĩndĩ magikigia ndundu ni undu wa Jesu mamuragithie makimuohithia makimutwara makimuneana gwe Pilato uria baruthi hindi iyo Judas uria wamukunyanĩire ona ati ni atuirwo ituĩro rĩũru akihera agicokeria athĩnjĩri Ngai aria nene na athuri mbia icio cia fedha 30 akiuga atiriri ninjihitie ni gukorwo ni ndiraneanire thakame iria itari na kauru agocwo mwathani Judas thutha wa gukunyanira mwathani ri ni arikia kumenya ni kauru ona ituĩro riria mundu uyu atuirwo ni turi na andu mathukithiria thuri ao acoka na muthuri uria agega ri akamaka kauga Ngai akadineko ndirari ndirendaga hane yo no no ndungihota ku reverse riu Judas arikia ku acokirie nginya mbeca kuri andu acio no na macokerie gutiro ndu wacenjirie mwathani no ambirwo no athinirio no aherithirio mandiko moigaga ati Judas agithia kiita tareke nguthomere gukinyetie kindu cigana gukinyetie inya part B na magicoka makimuria atiriri kai ucio akiri uhoro witu menya ari we uria ugwika nake ageikania mbia icio kuu thi hekalu thiini agithie akiita kirekaniro kiuga akinya akiita mundu uyu areita ni gukorwo guilty tondu hari undu areki hari undu arekire na ni umuthi kuri andu mahana uguo kuri andu menjohi-ini ruci ngutariria umuthi kuri mundu uranyua kanyua piu ni tondu wondu wekire andu makaugaga na turi na mentality gaka andu itu kugaga ati arire mbeca ciene agithukio ti guthukirio icio arire cione nicio nicio iramugia meciria ndangikara eco bariu aturage murebi tondu ni arire ciene riu kiu ni atia wekire tokorwo mwina mundu agegire kana agithuka ringi ni tondu wa kuri indo ciene tokorwo nicio cimucaragia ni atia wikite Judas athire kwiita ni tondu wa gukunyanira mwathani tondu hari undu eka ni arikie kumenya uguo ndeka ni uru uguo ndeka ti wega kiuria kia umuthi mundu rirera tukuye ngamba ni atia wikite ni atia wekire ndirenda wiite ndirenda unywe njohi kanitha-ini mundu moka kwihithania andu moka kwanja ndoka kuga urikite mundu oka tukamwira oka icokiria ke ni nyoroku na ni ihuthu no ndanamba kuimbura agoka tukamwira cokera thutha wakwa agagicokera no tareke ngwire he kindu gigutura kimuhicirithagia guiltiness undu ucio onokorwo ni ndahonokire he undu ndekire riu nigetha utige gutura ucaragio ni kiundu giki ri ubura ugama caria onokorwo ndugukora aria wehirie caria mundu wa Ngai mwire pastor na tondu ukunyona ri tau ni rozi ndigura ri tukuite ngamba ni ndakurire ndaiyete rimwe
ndikura ni toci ne ndaugire hindi we ngimera ni toci ndakwa ndari na toci ya guchaji na no ni ndari nayo itura riu aria mendaga guthie kuiya makinjira ni mwanake manatwara kagimare ngimera na ni toci yakwa no nyumanire thuthana makindwara uici-ini no matiagibaurire no kirie kindu matianyi ndu twakorire borithi nacio ni ciokire hindi no marenda gutua tukiingatithio riu ndoraga riu kone ndakua ingiakua toci no andu matingiamenya ni toci ndakua andu mangigwa ndakua ngiya tondu kuu ni gutukuya ngamba hari nie no korwo andu acio imagia kwirorera video na mauge ni ndamanika no ndina kimagweta no undu ni atiriri ni ndakorete gikundi ni ta kiriku ta kiu uguo gutukuya kwamba gwakwo na mutungatiria ngoranga mwira atiriri manie ndire ndeka undu ingiuga ati ni mugurui no ndanekora maundu-ini ngamera ni nyuite muratina ni ndugite maundu macio mothe ni nyumite thiini wake na ingirukana na mongoro ndicemanagia na andu kanitha mundu oka ndimuhoere ngamaka ngaririkana Ngai manenie ndekire riu kiria kindeithitie gukinya hana kugia thayu ni gutukuya ngamba ni kumenya uguo ndekire nigetha ndigature ndi ngombo ya undu ucio no ndukuire ngamba muini umwe witagwo Muigai yugire atiriri njohora imenyororo gatungatire baba gitumi erithia riake tiria kuraga murio ningi icoki riake ni ihuthu na ni nyoroku riu eraga andu ati njohorai menyororo gatungatire baba mundu eroiga atiri maria mothe njikite ringi ni ndimetikirite no riu kinjohora imenyororo yo muranjoha nayo ni njohorai gatungatire baba riu nawe kuhorwo ri tukuya ngamba itikira uguo wikite itikira kumbura twina andu meku mahithanitie maundu mundu ndarenda kuga nani ndaheire ng'ania mbeca arute ndikamenyeke ni yakwa no ona aruta no uturaga ucaragio hakiri-ini ciaku ni uwi wega na riu ngurie njuririe mwirorerire muririe mundu ni ekire uguo na ni aretigira guthie kumburira mundu tondu nona ahota guthie kwira mundu na ndurenda umenyeke ukwira u njugire atari ni tugi atiriri ni wera Ngai ni wathie waitururira Ngai maundu mau mothe ri wi murekere ni kuri kuitururira Ngai na njira igiri kuri kuhera kuria twitaga atiriri no just repentance kuri repentance ya kuga muthete mwathani ndimwihio na wanyona nduri ihitia wa gweta rio waiga ndimwihio na wega atia wanyona no tungithie ibuku-ini ria Danieli ri na ni wega guthie ho na ihenya ri niguo itondu ni wanjuria kiuria na ni wega tucokie niguo Danieli gwiciria ni kenda yugaga ciugo ici nguthoma ni Danieli arikia kumenya kiria giatumire mathie Babylon kwanjia mweroiga atiriri roiga na riri mwaka wa mbere wa Dario muru wa Ahasuerusuru ruciaro rwa Media akorirwo athamakite owe cio atuitwo muthamaki wa Kalidei o mwaka wa mbere wa guthamaka kuu gwake ri niguo ni Danieli ndonire mabuku-ini uhoro wa Jehova amenyithirie Jeremia uria munabii uhoro waguo wa uria miaka igana iria Jerusalemu rigaikara riri rianange na riari miaka 70 hau ti hondi de hau kuma hau kianda akihera na nie ngigicoka ngihugura na kuri mwathani Ngai ngimuhoya ndeingite kuri irio na ngehumba tama wa ikonia na ngatemburaga na ngefuyanga muhu mutwe o ngimuthaithaga ngigikaira Jehova Ngai wakwa ngimumburagira mehia maitu haha niho kumbura auga kiugo ngiumburaga mehia maitu thie mbere ya Ngai no thie umbure mehia tiga kuga ati ndi mwathani ndoka thie umbure ndenda wone uria kumbura ndenda wigue uria kumbura owe uhingagia kirikaniro giaku na ugatua na ugatuga aria matiaine nao o aria maiguaga mathani maku ni kwihia twihitie ni anjia kumbura ni kwihia twihitie tukamaramara ona tukaganda mundu ni amanika ndari ihitia ati amatua mothe auga ni kwihia twihitie tukamaramara ona tukaganda ndari kiria hau ningi ni tukuremete na tukarega kuigua utarani waku ona matuiro maku ndana manyitithania hamwe amatigithukania ni kwihia twihitie tukamaramara na tukagana uguo ni aramakua
mehia tofauti na bagithi mbere ya Ngai ni tutige gukorwo uria honoki matwikire athingu nginya makihera maheraga common repentance momoyaga mothe kwa jumla thiire mwe kwa rimwe hindi wake ndaugire ndanatuika ithe wa mehia ndi ndiugire uguo ha ndiuga kurendera ithe wa mehia tondu kuna andu matoe kunywa njohi manyureire gwitu kuna andu matae kugucia thigara ndabundithirie kugucia thigara uguo no amatwara wihia-ini riu nethiga kumoya me mothe netira mothe ni ndatwikire ithe wa mehia ngania ni njui ndanyuite njohi anyurire gwitu riu mwathani ni tondu woguo ri ni ndahera mehia make na makwa tondu mundu ucio ndari mwehia ni ndamuingiririe wihia-ini riu tiga kumanyitithania tigithukania menya ni nie njikite ni ndarutire 5,000 ngania karutenda uguo ni nie ithe wa mehia maya hari undu njikite no ko ti ndarutire ndeo no ni mbeca ciakwa ciatumiria karutenda ni njihitie Daktari ule nake wa muhire dawa karutenda onake atari oha onake no ekite riu akiurio ni atia wikite onake ithabu-ini ririku riu aya othe ri ni tumbura imehia mundu orio ni atia wikite ndukiumbure maku tuhere mehia niguo mundu retu reke tubacokerie ngatho tondu marakiaria Jakai David arauga turathimo hamwe ekundu gugwitwa Pagani Jakai ni MC Ngai akurathime ni ndakuona mundu retu Evangelist Joshua ni best yako thengi mutungateri gutukuya ngamba ni gwika ati ndamucokeirie arauga de haha karibu sana ni ndakuona mundu retu Harrison Kimani ni ndakuona ni ndona mundu retu Lesho Paul arauga omothe ngoro no cikuhona thiini wa ritwa ria Jesu na ithu twauga amen mundu retu Clavin Ngai Kaflo Kweve uzo no gikuyu ndio ni goro arauga Nikodani looking blessed say hi to my cousin thank you kumbe uratwamenya marito thank you mundu retwa Lesho arauga amen na ithu tukauga no amen arauga kiugo kiu ke deep muno Ngai wa mwakurathie mundu retwa Lucy Amos arauga good worio ria ngwendaga kuria ni ndakuriria nyuma roho-ini Ngai wa mwakurathime mundu uretwo Lucy Amos arauga hallelujah na ithuĩ tukauga amen Lesho arakwĩra kunda tumai nigukunda tumai ndirenda ngunda watukuya ngamba muikirie tumai mundu arabundira ngo arauga ni maumbure uria mekite aria othe mohete destiny cia andu mathiururukaga kwene utuku ni maumbure bas reke njariria cio ni turi na andu mathukagia ciana nigetha itikagera ucio rwega inyu muthia kuoha mugikuaga nguo cia thiini mukiona kiria muoya nja nigetha mukamathukie kiugo kirakuria ni atia wikite wajia kunjirorera umuthi uririkane ni igana wohire nende ndanaigua kundu muciari nimbonete ciana cikeinuka thiguku na maratathi ugu ikuite irio neighbor akoiga ati ni muona uguo mwamuona mutikamuona ringi inyu mwikaga uguo muthukagia destiny cia riangi kiugo kirakuria atiriri umuthi ni atia wikite what have you done wehio cio wikite riu umbure ni turi na andu me kanitha-ini moka kuoha aria angi ati ni mona ng'ania githio mo umuthi ndagathio maringi mwituaga nding'uri ni nyumugaga kuu umuthi turakuria ni atia wikite niki giki watumire ng'ania rire umbura riu ni moire nyimbo citu magicitwara kwa miganga nigetha ng'ania ndagateithike rosi ndagateithike turakuria ni atia wikite koguo thiete uthiete niki ni mahinda makumbura Ngai ndari na uru nawe na Ngai ndarenda gukunina ndarenda uthire utaherete na ndarenda okuo utaherete kiuria ni atia wikite ndugitemani horo uge uria wikite uge atiri ina wire Ngai na ndaguthomera Danieli ugire ni kwihia twihitie tukamaramara na tukagana ona ndinathie na mbere tondu athiete mothe etagwo identification repentance urathi ukidentifyaga ni ndekire ni ndekire ni ndaithite ni ndoragire ni ndarutire nda utige guturituhiria wira kanitha-ini mundu aroka kuhika na mundu athiaga na kuu kuruci arorera kanitha-ini matuku mathianga nyoni homu cia homa iroka kanitha-ini pastor ni nao kakera mutungatiri muthu wa Ngai ndirenda uhoere ni ndirenda Ngai ahe muthuri hindi yo ni aramenya kuria gerete
ndari mwana ena miaka rorete miaka 45 oka nerenda muthuri agakiurio nduri wahika aca mani ndire ndahika niki pastor no kwaga na maundu gukindituhira no aririkana he ciana atete ni ateire kioro tungiona ni arutire he mwire tujirika kuigua kiuria ati akiurio ne ndawe nayo akauga ndiromeigua ndie ngima nayo hwaini ni andu aganu mekuo ndukiuria kia umuthe turakuria ni atia wikite uguo wikite ohere neguo moderator agikaro arauga twi pamoja sana ndakuona moderator afundira ngorauga pastor ena wahunjia ria marera andu ati marekerwo Calvary ati matire na mehia maratura ni undu wa grace ati gutire magongona kana mehia mothe ni twarekeirwo tareke ajuge o nima mehia ni twarekeirwo Calvary no gwenda onyite o gutire mundu rekagirwa toiborite neguo kurekerwo gukaga na kumbura tareke ngwire na ndaugire hindi wengi what is repentance repentance ni ku accept we mwihia nikyo toinaga de mwihio na wanyona wetikira we mwihia umbure twi hamwe no ndarugirira umenye ni wihitie witikire umbure niguo rekerwo iyo niyo process riu ri repentance ira turenda gwikithia tha ici ri ona tutirenda we witikire we mwihia tutirenda umenye we mwihia na tutirenda witikire turoka ukwira cokera thutha wakwa in the first thing no ginya wambe umenye we mwihia ugiuka woka witikire na ni ndirenda tutheranire ngoro ati itikira we mwihia na riu umenye ni wihitie na nituri na andu moka kanitha-ini makaritha muno aririkana uri ekite ni ndwaraga andu micima kahoe kirathimo Rose gatwara mundu kuithia akahoe kirathimo no ni njugaga undu uyu tutanakinya guthii guturiria mamu wanyu maruri ndenda nguoni hari depend jokerie mundu ucio wega utanakinya kwira mamu wanyu kana baba ndoka undathime ri hari undu wekite okirerwo utakenire baba wanyu na mamu wanyu tutiakaga mundu wina giko maguta ni ambe athambio niguo hakwo magu uguo ndagutwara kwanyu ngwiraga wambe ohere tiga kwamba kuhoya kirathimo aba wire muciari mami ndaneka baba ni ndekire wana andu makundu ngarega guthie na ringi ona ngiri tiga kuhiko hiki wa kanitha augumirio gathigenge-ini ithia ciari matiarakarire tondu moka hwaini mwiri twagago thiku ithatu gikinya gwatumwo thuri moke mahure riboti yarahiki ithia ciari cio to marakarire maturo macio ma ngoro ukoimbura mothe niguo urekerwo coke hoyo kirathimo naguo guku kwa mwathani ri tukugera shortcut ubora uria wekire ni nie ndekire maya na tondu makohanetie magutigite na gikori ndugithambe na gwithamba ni kuruta nguo kai kuruta nguo ri kuriku ni kumbura kwiyumburania ni riu ni tutige kugera shortcut ati ni turamenya Calvary mothe ni mathirire no mathiraga mundu imbura niguo ni kumbura tumburaga niguo nikio tugaga uria wothe witikitie ni gwitikia witikira thiini waku niguo na gwitikira Kristo ni akuire na akiriuka ri ni kwanika wihia waku mutharabaini na kuo kwanika atia ni kumbura thi mbere ya Ngai uge maya ni nie ndekire maya ni nie ndirekire maya mahanire ugo ni uguthera no wimbura na tugaga ceremonial ni kuri ceremonial repentance ya cokera thutha wakwa na nduguthie kuhera identification repentance nduguthie kuhera kiumburo weke no ceremonial maundu ma no mari gucaragia niguo magutura magucaragia rucio ukaririkanaga nenie ndekire niguo hari mundu rakwira Lucy Amos arauga kabisa pastor thank you we sawa muredo Peter Mwangi aroria redia muthoni hayae no wakuonia guku acoka uga anyway Rose Praiser ni pastor Mwangi say hi thank you yes I say hi mundu reto agi arauga oh yes hallelujah na ithu tukauga amen Lecho Paulo arauga amen na ithu twacokereria amen Lucy Kamau ni my cousin aroiga ate ndagitari thank you ndagitari arauga niko ndani sana ndirakuona my cousin thank you muno Lucy Pats arauga niko ndani sana arauga rathimo sana muhunjia niguo arakwira na mundu arauga uretwo Lucy Amos arauga ni twithambe ifio turute iguo twithambe ngoro ni ihune tiga gukira no guo wekire na tarekereria mundu ungi tondu njugire turariria ahingani tutirareria ahingo muthe tutirareria mahinga go turariria cio mahinganaga akoro no warugire ihu umuthe twi haha niguo ndugitukuye ngamba
tukuya ugaetekira ni ni ndarugire weherwo mathina kana ni gakwa tuthi kundu tugutwara niguo uthi kundu tugutwara kunene tukwario muthina hoini tukire riu ri ndukiumbure uture na thayu niguo Irene mamake Chantel alauga kuo ndani sana Ngai wa mwakurathime ni ndakuona mundu uretwo maingehire mundu uretwo ndaguthomera mundu uretwo Lucy Amos na ndaguthomera mundu uretwo Lesho Paulo mundu uretwo Rahabu mitambo-ini sana wanja Christian arauga amen Ngai wa mwakurathime ni ndakuona mundu uretwo Annie Miri we mitambo-ini sana urauga wikuo muno ni ndakuona mundu uretwo Lesho arauga ni wangenia muno Pastor Mwangi. Thank you. Ukeniria ndui Siko Justin arauga tuned sana ni ndakuona Ngai wa mwakurathime Lesho arauga thaburi 3 ni oguthomete ni oguthomete Ngai wa mwakurathime Radio Muthoni arauga my people niko ndani sana muhana kurathimo ni Ngai twauga ni thengio muno Ngai wa mwakurathime mundu retwa Lucy arauga niko ndani sana ni ndakuona Lucy Nash ni ndakuona we mitambo-ini sana Jack Kafama Bubus arauga tuned from industry area goro ni ihonio show ni njega fio fire ni thengio muno mundu Gladys Kabiro arauga tuned sana Nash ni ndakuona we ndani sana kesi wakwa Beni urauga we ndani sana na ni uthikiriirie ni ndirakuona Vegimbu urauga we mitambo-ini sana Siko Blessing urauga we mitambo-ini sana ni ndakuona Ngai wa mwakurathime muno na gwike maundu mega ni ndirona mundu retwo Kijoka Njoro arauga mitambo-ini sana mundu retwo Kezine ndakuona we mitambo-ini sana Isaka Jeshi ni mutungatiri arauga coming out so well ni aratuthikiriria ari kuria mwena wa Nyeri. Thank you. Sawa sana Ngai wa mwakurathime Siko Saimo urauga we mitambo-ini sana Brett Magi ni uramwita mitambo-ini sana Lea Mureithi urauga good morning watching from Juja Mirera Darasha ni Darasha Ngai wa mwakurathime ni ndakuona mundu retwo Lab Dirago we mitambo-ini sana ni ndakuona Muthoni Jerry ni ndakuona Pastor Mwangi ni uria waira wow Reverend Mwangi wa kuria Kariombangi mitambo-ini sana ni ndakuona Jeff Mwangi ni ndirakuona acio itathomete ndugu mathoma baadaye ingara mitambo-ini shira andu aingi uria kwahoteka. Thank you. Twarikanira tutukuye ngamba no muthe turoria mundu nikiwikite ni atio wekire ni atio uturaga ukugiaga uturaga wi guilty niki gikiwonaga ukaigwa wi guilty ati kuri andu monaga twana twene aririkana ndari gake akanjia kurira tondu guilty tondu woria ekire ringi ungiateire mutumia na ciana magithie riu nduri mutumia nduri ciana riu wonaga ciana ciene wonaga athuri makigurira ciana ciao thwiti kana magithie nacio kundu cigathake ukaigwa wi guilty tondu ni wateire mutumia na ciana riu kiuria kia umuthe ni atia wikite niki giki gitumaga wigwe wi guilty niki gitumaga ngoro yaku igwe nduku kuri no magiaga andu rege kanitha-ini ndwendaga andu maikare kanitha na thayu uguo wona mundu ena kiheo ta Rose ni araina ukamenya uria ukumugutha niguo athie guoka mutungatiri ukamenya uria ukumuringa niguo athie riu we nawe turakuria ni atia wikite andu eo maingataga kana ugiragia mature kanitha niki ni atia wikite riu akorwo ndugutukuya kuri andu meihuragia makauga arathire tondu ni mwaganu no arathire tondu ni uramurumirie uguo wendaga uture wiganagirira igenyo ku ona tunareka exercise uria atungate uria endaga riu wira waku ni kugutha wona mundu ni okira ukaringa gathie kiuria kia umuthe kirorete we ni atia wikite tondu ni tugiragia kimakure kuri andu angi Rose mendaga o nyaririke amenya ni roigire gabiacara akamenya uria aguthie kure gathire riu we ni wetururia ni atia wikite ni andu igana mararira ni tondu waku
ritwa rĩaku rĩkuagwo nĩ andũ igana na ũru makauga tiga nĩ ng'ania tiga ng'ania njĩkire tiga ng'ania augire mũciĩ wakwa ngĩrĩ na thayũ nĩ ingĩtũrĩte gwakwa tiga nĩ ng'ania ciugo icio ciothe rĩ cirarora we ndĩrakũria ũmũthĩ rĩu tigana ũcio mũhĩngwo nĩ ahonire ũcio wahĩngire nĩ mũhonu tondũ nĩtwamwarĩirie Thursday na tũkĩmwarĩria we ĩngĩ nĩtũmwarĩirie maita merĩ rĩu tũrarĩria we mũhĩngani nĩ atĩa wĩkĩte wekire atĩa ũguo wekire ĩtĩkĩra kumbũrĩra Ngai ĩra Mwathani maya nĩ ndekire nĩ ndekire nĩ ndamaramarire nĩ ndaganire maya nĩ niĩ njĩkĩte identification repentance anjia hau na tiga kũhithĩrĩra thiĩ kwĩ Ngai ũmwĩre maya nĩ niĩ ndekire Daudi augire atĩrĩrĩ rĩrĩa ndĩratũire ndumĩtie mahĩndĩ makwa marendire kũhinyara mũndũ ũkirĩte na ũndũ mũndũ ũtũrage guilty nginya mwĩrĩ nĩ wagaga kũnora he mũhunjia wanjĩrire kũrĩ mũtumia ũngĩgũrĩra nguo ya ngiri 20 kĩanda gĩkĩ kore gĩcuhĩte haha tondu nginya mwĩrĩ guo atũraga na heho tondu rĩngĩ wa maũndũ marĩa ekire no kũrĩ ũngĩwĩkagĩra ya ciringi 5 na wamĩona ũkonete rĩa ngiri 20 tondu ngoro yake nĩ yaiganĩrire rĩu ũmũthĩ tũrakũria nĩ atĩa wĩkĩte nĩkĩ gĩgĩtũragia na thĩna nĩkĩ kĩgiragia rĩngĩ ũthiĩ na mbere tondu rĩngĩ wa maũndũ wekire wandĩkirwo kwa mũndũ ũrore ciana ciake handũ ha kũrora ciana nĩ gũcirumia nawe nĩ ũkagĩa ciaku wandĩke mĩindi no ũkorwo mũthĩ wĩna ciaku no iria wanetwo rere waciĩkire ũru na ngwĩrire kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ agethaga rĩu no ũkorwo nawe wandĩkire mĩindi ũkauga mĩindi ũndaroraga ciana ciakwa wega nĩ acinyariraga ndĩrakorire ciĩkĩtwo na tokorwo nĩguo wekĩte ciene nĩ atĩa wĩkĩte rĩu tũtige kwamba kuona ũrĩa tũrekwo kwambe tuurie nĩ atĩa twĩkĩte ũmũthĩ tũratũkuia ngamba kũria nĩ atĩa niĩ njĩkĩte nĩ atĩa ũũ tondu rĩngĩ mathĩna mangĩ he mũndũ wĩtagwo Jeremia wathire gũcakaya macakaya ma Jeremia Lamentation yugaga atĩrĩrĩ 5:7 maithe maitũ nĩ mehirie na matirĩ ho no ithuĩ nĩ tũkuĩte mũrigo wa mawaganu mao rĩu nigetha ciana citu itikana rĩhio rĩ tũtikiumbũra ũrĩa twĩkĩte tũtige tukuie ngamba uge niĩ nĩ niĩ ndekire ũũ maya nĩ niĩ ndekire twaibũra Ngai nĩ egũtũiguĩra rĩu twaga kumbũra kwĩna thĩna tondũ tũgũtua twĩ guilty na angĩ matũraga na anga angĩ matũraga mahaũkaga athiĩ handũ akona kĩndũ kĩarĩho agĩkona akanjia kũmaka ũngĩona borithi akainaina tondũ wa marĩa ekĩte ũngĩ nĩ kũraga oragire rĩu aiguaga hagwetwo kiugo thakame akamaka akanjia kũhaũka na kũinaina tondũ ndarĩ oimbũra ũrĩa ekire rĩu nĩ ihinda rĩega this is our time ĩtĩkĩra ũguo wekire wĩtĩkĩre kũgĩa thayũ ngoro yaku ihone nĩ atĩa wĩkĩte ndĩrona mũndũ ũretwo Lecho arauga mĩtambo-inĩ oro rĩngĩ nĩ ndacoka kuo rĩngĩ Ngai wa mu akũrathime mũndũ ũretwo Glosa Macharia arauga I salute you all ako Eastland kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Eastland na mũndũ ũretwo Lucy arauga thiĩte Kĩrĩnyaga na thabarĩ yakwa mũmĩige kuo mũno mahoya-inĩ ũcio nĩ wĩra waku mũtungatĩri mũndũ ũretwo Lucy Parts arauga scripture of repentance ziko wapi Dauga nĩ Thaburi Psalms 32 ĩyo nĩ ĩmwe Daniel chapter 9 ĩyo nayo nĩ ya repentance acio nĩ andũ arĩa mateithĩtie ngoro ya kuonani kũhera ngĩmenyaga nĩ identification repentance he mũndũ rauga Rahabu Ndirango rauga hau kanitha-inĩ nĩ mũno tondũ tũrumagio mũno ũi pole sana my sister no ngwenda kwĩra acio marumanagia nĩ atĩa wĩkĩte tukuia ngamba rĩu ĩtĩkĩra kũhera Ciko Simon nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ sana Ngai wa mu akũrathime Pete Magi ũrauga wĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndakuona Ngai wa mu akũrathime tabarĩra ya ũmũthĩ ndĩngĩthira nĩma nĩ nene oro biũ na andũ nĩ ndĩrona nĩ morĩtie ciũria nyingĩ mũno iria mũtungatĩri atakũhota gũcokia thaa ici no mũthenya wa Thursday mathaa-inĩ oro maya nĩ agoka na ujumbe oro ũyũ acoke agũcokerie ciũria ici ndĩrona mũrĩtie tondũ ingĩona nĩ kwaga ndĩraga gũcithoma tondũ ndanjia kũmũikĩria arĩkinyia gũkũ gĩthaa kĩngĩ na harĩ mũtungatĩri ũngĩ ũraingĩra wĩtagwo Kibari ndĩrona akĩnjĩka ũũ mĩtambo-inĩ mũtungatĩri ndugĩre andũ akua ũhoro wow mwĩroreri thengi no tondũ wa gũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ
na thengio ni tuthie tugitukuyaga ngamba ririkana uria wekire ririkana uria wikite tikira kumburira Ngai ni egukurekera na ni aritha mandiko maugaga tha ciake ikinyite okure matu-ini mairu guo ni egukuiguira tha no itikira kumbura undu ucio nigetha wehere ngoro-ini yaku utigage gugucirithia utigage gugutua totari mukinyaniru uguo no guo ingikwira tukuya ngamba honia ngoro na bitikire kumburira Ngai uria wekire ni njitagwo Pastor Steven Mwangi namba yakwa ya thimu nino ni 0719 39 37 39 ndamegweta ni tondu wa mundu tocio kugite nywe tumai aiye kuga nywe tumai na no wega na niriguka tutukuye ngamba muno gwenda gukuhoera niguo turikie cio ya muthenya wa umuthi ni tukona na aramithi Thursday kuma thaa 5 nginya thaa 6 ukireke tuhoe nawe mwiroreri Ngai mwega na mutugine tuoka kuri we niwe worithie kaini ni atia ekite ni tondu wa umo wa ngoro yake ndoimbũrire na ndakwirire uri ekire riu umuthi ndi mbere yaku na twina mwiroreri wathikiriria ciugo ciakwa iria we warite na kana undu wa kanua gakwa Ngai waria mari muo ndakuhoya we uyu wakumburira uria ekire murekere na umuiguire tha na tondu mandiko maku maugaga ati we ni wiyuirwo ni tha na woigire ni ukoigira andu ngiri na ngiri tha kiguire uyu wetikira kumbura na undu ucio naguo turite ngoro-ini yake witikire kuweheria na tondu mandiko maku maugaga ati ndiurekagira na ukariganirwo riu murekere muiguire tha na uriganirwo na undu wa ritwa riaku ni kuri metha bari-ini magithie makinye no maumagarie mandiko maku maugaga kwi muthenya utongoragia andu na itu na gwatuka utuikaga gituge kia mwaki twika uguo kuri ithuĩ baba tumurekere tunikane na uturathime riu ni nguiga mwirori moko-ini maku na studio na moko-ini maku gwa thikũ ici ciothe megukorwo na gibindi kiria kiroka na iria ingi iguka mothe meguoko-ini gwaku na tondu aria meguoko-ini gwaku ni manyitagwo ni uria mwene hinya reke tunyithwo na tuhithwo niwe kwenda-ini gwaku na kumurwo Jesu Kristo no kio twahoya na twetikia amen ni thengio muno mwirori wa Sky Cable TV Ngai wa mwakurathime inywe mutonyitagirira na subscribe cito mugathie kuria muga subscribe Ngai wa mwamurathime inywe mukaga goko kwa FB mugatwitanira na mugashare Ngai wa mwamurathime ni ndimwendete muno muno nie ngetwo Rose Praiser na njugaga am God favorite material. Amen. God bless you. Amen. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.